Thikũ igĩrĩ mbere ya mũtaratara wa kũngania irore cia riboti ya BBI ũkinye mũthia, thutha ũrĩa igũthũrimwo nĩ komishoni ya gĩthurano IEBC, arĩa maramenyita mbaru magĩtongorio nĩ mũtongoria wa ODM Raila Odinga. Karibu hapo Tangale, makofi jamani. Tirahurũka nĩguo matigĩrĩre nĩ amũkĩra irore iria irabatarĩkana kũringana na watho. Arĩ mwena wa Kangarĩ kaunti-inĩ ya Mũrang'a, arĩ hamwe na mũmbunge wa Kĩgumo Wangari Mwanĩki, Raila Odinga augĩte mawega marĩa riboti ĩno ĩreheire mũingĩ wa gĩcigo gĩa gatagatĩ ga bũrũri matingĩtarĩka. Nataka kuona kama wafadhili wanakuja hapa, viwanda vinajengwa na kazi inapatikana. Wakulima wanapata haki yao. Nalia mambo ya chai. Nyinyi ni wakulima wa chai. Na hiyo chai nataka itajirishe nyinyi. Sio wale wote ambao wanunuzi tu. Odinga nĩ ũrĩtie mũingĩ ndũkaringe itherũ thayũ ũrĩa ũgacĩrĩte bũrũri-inĩ kuma rĩrĩa ageithanirie na President Kenyatta mwaka wa 2018, akiuga bũrũri wagĩrĩire gũthoma na mahinda marĩa gũtakoretwo na thayũ. Hii ndio sababu tumesema tunataka tutembee kama kitu kimoja. Uwe Mkikuyu, uwe Mkamba, uwe Mkale, uwe Mjikenda, uwe Mturukana, uwe Mjaluo, wewe ni Mkenya kwanza. Sawa sawa. Lakini kwa tangu handshake ije atoitwo ni mararuta biashara kana matiraruta. Atoitwo ni mararuta biashara Nairobi kana matiraruta. Atoitwo ni marakoma na thao Nairobi kana matirakoma. Mũtaratara ũyũ ũkĩte rĩrĩ ateti na atongoria arĩa makoretwo makĩregana na riboti ya BBI ũrĩa hana mathiĩte na mbere na kuonania kwa kũiganĩra kwao nayo. Serikali kupitia mwelekeo ule rais wetu alitupatia Januari. CS wake Munya alileta mswada bunge jana, National Assembly ilipitisha hiyo mswada. Na najua baba mtatushikilia iwe implemented, wakulima wa majani chai wafaidike. Gũkinya rĩu kamĩtĩ ĩrĩa ĩratabarĩra mĩbango ya gũkinyanĩria riboti ĩno yugĩte yamũkĩrĩte irore makĩria milioni 2 na gũkinya mũthia-inĩ wa kiumia gĩkĩ rĩrĩa kahinga mũtaratara ũyũ ĩrĩgĩrĩire gũgakorwo na makĩria irore milioni 4. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mũriũki wa Mũchoki.